Nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno ma maũndũ ma njohi, maũndũ ma maũndũ maya ma drugs, na nĩmo maũndũ marĩa marehete manene mũno thĩna anake. Rĩu tugĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ ta athaki a puru rĩ, tũhũthĩre mũthako wa puru nĩgetha ũhote kũruta maũndũ maya mothe. Tũrarehe nginya puru kanitha-inĩ. Ta rĩu tũrathiĩte gwa Pastor T harĩa Limuru. Tũrathakithia puru kanitha-inĩ. Ũraigua puru kanitha-inĩ? Anake marakena. Marambĩrĩria kuga atĩrĩ, nĩ kweri nĩ maĩ, niĩ ndĩ mwanake no thake puru ĩ. No ndaingĩra ndaingĩra bar rĩ, pastor nĩ agũka anjũrie atĩrĩrĩ, we rĩ nĩkĩ ũreka? Koguo nĩ tũrauga atĩrĩ, puru tũrenda gũcitwara kũndũ guothe.